Thia uragire aithe wa Ngeshi nja wa thibitari munene wa Moi tauni-ini ya Eldoret kaunti-ini ya Uasin Gishu. Kinuthia ohete thabari kuma tauni-ini ya Thika kaunti-ini ya Kiambu na gutharikira aithe wa Ngeshi uria kwerikanaga mari ndugu ya kiwendo uhoro uria riu guteaniirio ni igoti. Thabari ya Kinuthia yari ya kwirihiria thutha wa Ngeshi kurega wendo wake amuguthire na ithanwa maita meri na kumuraga hau uhoro uria wagegirie bururi. Na thutha wa miaka ina ya guthikiriria cira uyu mucirithania Stephen Githinji uria urekereirie itua riake ari igoti-ini ria Malindi kaunti-ini ya Kilifi ni akundikite na aftari Kinuthia kioho kia miaka 40 njera-ini akiuga iherithia riri ni rimwagiriire kumana na giko kiria atavanirie. Mwena wa thitango uthinyiriirie Kinuthia agirirwo ni kuoho kioho kia maisha indi mucirithania Githinji athana igoti ritingitikira gutuithania cira na njira ya kwirihiria. Mucirithania Githinji augite ni athikiriirie mena yothe na ni aiguithikite kioho giki ni kiagiriire Kinuthia. Wakiri wa Kinuthia ekohoete igoti kumuoha kioho kia nja niguo kumuhe mweke wa guthie na mbere na muturire wake na acokanirire na family yake. Kinuthia oigite ni eririte na ni athomete ithomo riake na akagaruruka miaka ina iria akoretwo ari rumande. Hindi ya guthikiriria cira Kinuthia erite igoti oragire wa Ngeshi ni undu wa marakara thutha wake kuigwa uiru ni undu wa kuregwo. Kinuthia erite igoti ona thengia wa kuhuthira mbeca nyingi na wa Ngeshi amuragire tondu ni mukuhi na akihimbiria mundurume ungi mbere ya maitho make undu uria wamurarakire na agitua itua ria kwirihiria. Kinuthia erite igoti ona thengia wa Ngeshi kurega wendo wake athire na mbere na kwamukira uteithio wa mbeca na atanamuraga ni amutumire ciringi 7,000 riria akunguagira muthenya wake wa guciarwo. Kinuthia oigite wa Ngeshi ahuthirite makire ya ciringi 100,000 mbeca ciake na ari mihango-ini ya gwitia aciari yake indi akihuririrwo ni uiru na gutua itua ria njuragano. Mucirithania Stephen Githinji ni ateaniirie uira wa Kinuthia akiuga nduonanitie ati Kinuthia na wa Ngeshi mari endwa indi mari aratatu a miaka mingi kuma o mari anini. Mucirithania oigite ndumiriri nguhi gatagati ka wa Ngeshi na Kinuthia iria ciatemanirio igoti-ini itionanitie ona hanini ati ni kwari na ndugu yake wendo gatagati ka aya eri. Mucirithania oigite uira wa Kinuthia wa kuigwa uiru ni undu wa Ngeshi kurega wendo wake ti uhoro wa ma na ni angiahuthirite njira ingi ona akorwo ni ngundi kumutharikira indi ti kuhuthira matharaita ma kumunina hau. Aithe wa Ngeshi ari murutwo wa udagitari mwaka-ini wake wa gatandatu na ari wa ukuru wa miaka 25 riria oragirwo. This is an incident that I have regretted forever. Kinuthia nake arutaga wira wa ukinyaniria tauni-ini ya Thika thutha wa kuhumbwo Thumbe University-ini wa Jomo Kenyatta kaunti-ini ya Kiambu. Giribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Nega muno mundu gwitwo Mwangi wa Maina ni undu wa riboti iyo ya thirikari ya kaunti ya Kirinyaga kugerera ministry ya ugima wa mwiri na wakamwira guthomera ugano ru ni ambikite mubango wa kuhura kana kuhuhira na kunina tutambi muthemba wa duckling beetle turia tukoretwo tukiagagia aikari na ahuri biashara amatura matiganite gicigo-ini kia ubunge gia Kirinyaga ya gatagati. CC wa ugima wa mwiri kaunti-ini no George Karoki augite tutambi tutire na ugwati o wothe no tukite kumana na ucenjia wa riera na kugwa ikari matibatie gukorwo na wagagu o wothe. Boni wa thuku ni mwandikitwo mohoro kuma munocio wa Kirinyaga na rino horo cio makiria. Ni maafitha ruhonge rwa ugima wa mwiri kaunti-ini ya Kirinyaga me mihango-ini ya kuhura tutambi tuikaine ta duckling beetles na turia tofaneirie biashara cia andu na gutuika gitango mwena wa Mukinduri na Kiruguya. Tutambi tu tutira thina wa kihealth kana afya ya kimwiri no kuthundura tugukorwo twitwinde. Ahuri biashara marauga ati makoretwo magitara hathara kumana na gitango kiria tutambi tutu turamatugia no na mikawa-ini ni turagwa na kuingira irio-ini undu uria utumite aguri morire kungi. Taru kona customer ungiarega guka Saturday akenjura manda mutaniosa ngimwira ndamwira ntamuosa akenjira na nitakaa wapi arorora kubana akenjira wacha ninunue kirendeti nikunje huyo customer akurundi. Aikari marauga ati tutambi tutu turauma tawa-ini cia Murika Mwizi kuona ati ni twendete utheri na urugari mukiru na maugite ati he bata tukorwo tukihurana natuo matauni-ini mothe. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kiruguya kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni wa Thuku.
Nega muno mundu gwetwo Boni wa thukuru ndu wa riboti iyo yaku no na nie tutambi tu ni twandanga kidogo ni twandigithia ni twanaku no ni twagitaririo wega ni ataramu acio a maundu megi uhoro wa kana ataramu a thirikari ndenda twambe tuikirie nigetha tuthimwe na rongi wa studio tukorwo na mundu ugwitwo Mike Jenga ndenda gutigira mwaro nigetha ucoke unjokerie mwaro thaa ithano no kuhana atia mbere yoguo gutirika nae umothe ni raringana no gaero ciniruru asa guthuthuire o gatene no rugu ni gutana tanukite kidogo nikijira mundu gutiri muthenya ukiaga tori ongi ima ini mundu no aturi amakete akora muthenya ucio tariguo muru biu tau ndageri kwikira magoro-ini kana iratu-ini cia njamba eretwo na aftari kinuthia kadeo miaka 40 thiini ti theru aiko ta imagine kuma riria andu amwe maciarirwo ta mundu ta Brenda ni matiri makinyia 40 eke na kare gwe ndagereire kinya riu niguo gate matene riria twaria nyinyi no riu mwanake ucio ri yes niki akinene ati mwanake ucio riu akauma muthuri wa miaka 73 ucio ni senior elder akauma wa miaka 73 koroni niwe maisha matingethirira hau eko theinie ni ageirwo ni anjie kwandika mabuku eko theinie ni ageirwo ni anjie kwariria ciana eko theinie ni ageirwo ni anjiririe o kaundu tu no tanjira atiriri mwanake no igwa aimathika oka Eldoret akora muiritu mendugu na ni birthday yake na ni akoretwo akiuthira bia nake amwe na hagwo ni mundu unge mathuguta maingiha eciria kumugutha na ithanwa jaji nginyaga kimuria oragire kuhuthira na ri ngundi niki no urocio wanake itu kwaga gwitikira kurutwa ati no uregwo ni muhiki na uregwo fiu na nginya ona wero nduri nduhana na ngai atigwa rio ngai na rucio gutwike no Saturday no na ithui aciarire rimwe handu turagwa na muno aciari arume yes tondu ni twanjitie gukua ciana citu ta itumbe okonia mwana ucio arira auga nenda muthugwiti kareherwo ona kava urari ogithie maguru umurehere correct tuturatugaga atiriri muthuriti Njoroge tuturatugaga nie ndikenda ciana ciakwa ikuri uria ndakurire no tarora uria wakurire na maumirira maku umuthi turiegega ni undu wa mathina maria twagerire maundu maria twagereire yes guthie rucine thukuru utari iratu gwitia kindu gikaga kana kerwo gutire kindu kerwo gutire correct kwero I mean ni urona clearly hatire na choice ikigurenda wasoko ona ingatagwo thukuru ni undu wa bithi ukahithania ugacoka kirathi reke gutire kiharo nigetha nigukuri ici gitukiarithia ngirikiriria asante ngatho nyingi muno na karibu sana mwiroreri witu rucini rwa umuthe thiini wa tabarira ya Kimuri ni ceceni ya Inooro TV ni matanya makwa ati haria hothe muratwirira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo ninde twaiki muno kuna ati mwanake munini uguo riu egukorwo agikara ahingiritwo miaka ungi 40 reke twambe twigire na rwimbo ruru uthikiririe muno tondu maundu maya mothe twaragia makoragwo rwimbo-ini ruru mbere na guikarania na ithui asante tini kwigira imucera ucio ambare yakirwo ni erega gukuhurira tutirega kwaria Kamau wa Kirigi ndatigite mweri 10 uthiete ku Ithemba ndari ndore miene yo no ndi undu ihingica citangihingicurukana ndo itu mindiganu ngikora ndindi na utaukinya kuo okay ngo ciani ya gucaragia ni njui mukwaraniria otogwethana ngatho nyingi muno asante geithia eroreri rucini ruru eroreri ndimugeithie ni Karanja wa Mwangi withira ndu uria wanyu wa bale ya Mururia alikamere mawatha ndo alikaria Maina aciarwo ni Mwangi na kihumo gwitu ni Rwathia Muranga kuno kwa maitha maitu moimete na ngakena muno niwe mwiroreri kunyenda na guthikiriria na ni undu wa wendo ucio ni kendikirire gite giki ngakiuga tukina mbere guthikiriria kwenjera kirira giki kia unduire witu to niguo kihonia na niwe gaga gwetaga ta haha Njenga jama ya muturio wa Ituika iho tondu ntoritie maundu maingi muno nawe mwaka uyu na miaka iria ngoretwo haha na niwe gaturikania andu giki nikio Kimuri kiria kirahinga mwaka ni Kimuri gia kuhinga mwaka turahinga mwaka umuthi nginya mwaka uyu ungi nginya January na mwaka uyu ungi uruge uguo nitoda kuwisha andu ni Merry Christmas ni gukujega happy holidays gujigwa muthungu akiuga mabura mega na mabura ukuria na ndukerianirie very true uguo
nĩ wega gũkĩra andũ jamii ya mũtũrio wa Ituĩka yo imo o rĩtana rĩa tũkorwo tũgĩtana haha tũgakiuga kwĩna mathĩna maingĩ ma mĩgiro ekĩrwo nĩ Mũgĩkũyũ magongona makahĩngĩcana wanjũririe kĩũria kĩritũ mũno ũkĩnjũria atĩ we Karanja rĩ tondũ wĩ mũheani wa kĩrĩra rĩ na irĩra nĩ nyingĩ tũkũigua ũguo na ithuĩ aheani a kĩrĩra rĩ sorry kana atongoria a kĩama arĩa maroka gũtũthikĩrĩria marĩguo megũthikĩrĩria tondũ ũyũ arauga ũũ nake areka magongona ũũ nake ageka ũũ na ithuothe tũrauga no kĩrĩra so Ituĩka rĩrĩ nĩrĩo rĩgũka kũrehe full stop na mũndũ ũrĩa ũgũkorwo agĩka maũndũ nja wa mĩtaratara ĩrĩa ĩgwĩkĩrwo nĩ Ituĩka nĩ ekũregwo nĩ Mũgĩkũyũ ũguo nĩ ka process gũkorwo na ũbacĩrĩri mũnene mũno na andũ kũrora mũno nĩgetha rĩu ongorwo nĩ maũndũ tũgĩe na standards tarĩu Mũgĩkũyũ agĩthikwo nĩ kwa nĩ gũkorwo na standard mũndũ athikagwo nĩ ciana ciake atĩa irua standard ya gũtonya ihe icio magongona onago nĩ moĩ mũndũ akunagwo nĩ mũndũ mũgore ũngĩ nĩgetha ũheo mĩkana ũmũthĩ ũyũ so nĩ thaburi iraharũkana tũrĩ ũkũraihu mũtigatũmene ena andũ marahũra thimũ makamena athuri a kĩama mũno ũguo mũthuri ũcio wa kĩama tũrĩa twathomaga nĩaingatire mũtumia na kĩrĩa mũndũ mũkonge nyũmba wa mũtumia andũ matige kũjaji kĩama na kũringana na mĩtugo ya andũ anini mũno a kĩama andũ mamenye kĩama nĩ kĩ na ũriku wa kĩama wĩha na kĩo kĩama gĩkĩ gĩtige gũkorwo kĩna mĩahu ona kĩo gĩkorwo kĩnyitithĩte atĩa wathiĩ mwaki ũyũ wathiĩ ũkona kaũndũ gategũkorwo na mbara ona no rĩu rĩ nĩ ũrakora kũrĩ ona tũbara tũu tũnini ona nĩ ũgũthiĩ ume mwaki ũyũ thiĩ ũngĩ wigue kũrĩa nĩ werwanga mũtaratara nĩ mũna ngorwo nĩ ũhoro wa mĩtwarithĩre ya maũndũ ma kĩama ĩhũthio kũgĩe na kaũndũ ga gũbacĩrĩra kiuria ndoririo nĩ mũthuri ũmwe twĩ Valence Academy na kĩnjĩra rĩu nĩ tũraimwo nĩ kũingĩra kĩama kana tũkoka kĩama tũgoka rita rĩmwe tũkaga gũcoka tondũ gacĩra karĩa karagĩrwo njenga tũtingĩkĩria mũno cia kĩama no nĩ ũgwĩkora handũ hangĩ hakĩgĩa mawatho maingĩ mũno na okuna watho no ngoima rĩu mũndũ akaigua ngoma icio nĩ nyingĩ mũno rĩu agathiĩ ũguo arutĩte mbũri akahakanĩrĩrwo nĩ athuri akĩruta mbũri ya mbere ũkora nĩ atiga kĩama na nĩ athiĩ rĩu ena mĩaka ta ĩrĩ atarĩ acoka kĩama nĩ tondũ ndonire kĩrĩa eciragia nĩ egũkora ũguo no nyende kũ-urge ona kĩama onakĩo ũguo kĩrathiĩ gĩkũrĩte tũthiĩ twevũvĩte nĩgetha tũgĩe na standards nĩ njega mũno by the way kĩrĩa gĩtũmaga kĩrĩra gĩkĩ kĩgĩe thĩna njega nĩ kwaga standards tondũ mũhunjia kũrũgama na Bible athomere kĩicokie tĩri-inĩ na kanitha ũgakorwo nĩ ũrutĩte mĩtaratara mĩega mũno ya mathiko ũcio nĩwe mũtunga tĩri nĩwe ũrĩũka kauga ngo nĩ idi nĩ rĩ gabuku rathoreki nĩ rĩ gabuku PCA nĩ rĩ gabuku we Mũgĩkũyũ atĩ wĩ mathiko-inĩ nĩ ũramenya atĩrĩrĩ rĩrĩa ũkũigua atĩ na ngĩcoka ngĩigua mũgambo ũma igũrũ ũkiuga atĩrĩ nĩ ũramenya hau hakiugwo gũgũcoka gũthiĩ ona nĩguo ti mũndũ wothe ũciarĩtwo nĩ mũndũ mũka aikaraga tũmatukũ tũnini nĩ ũramenya atĩrĩrĩ ũkĩigua hau hakĩario next nĩ ũrĩmenya nyingĩ haha hangĩ hario nĩ ũrĩmenya next nĩ atungatĩri na family kwĩrwo rehe itĩri next nĩ ũkamenya atĩ nĩ ikinya gwa ikinya hatirĩ mũtiriamba gũikia tĩri harĩa mũcoke mũke nyingĩ haha nĩ hena mĩtaratara ta rĩu rĩ ũraria wega mũno nĩ matumenya wĩ mũtungatĩri mũna atarĩ ũnjenga nĩ ũthomeire ũhoro ũyũ nĩ ũĩ tũrĩa mũthuri wĩtagwo Kamitharĩ nĩ tũĩ nĩ mũgiro Mũgĩkũyũ kũrĩa mathiko-inĩ ũmũthĩ
Mũthĩ ona kũratuĩka mathiko ma ng'ania twarire gũkĩra ũhiki wa ng'ania. Yes. Nĩ mũkuona mathiko mau ũrĩa mekũrugĩtwo. Nĩ mũkuona. Number 2. Mũndũ athikagwo nĩ ciana ciake. Na andũ ao. Tĩri. Namba 3. No nginyagia ngomi yarĩrio. Ya kĩimba kĩu. Tondũ gĩkũũ gĩtĩkĩtie ngomi mũndũ akoma ta thikũ 12 spirit yake ĩkoragwo hau mwĩrĩ-inĩ, roho wake ũrĩ o hau nginya hĩndĩ agathikwo. Nĩkĩo iguaga kĩimba kĩngĩtũra mũno mocarĩ nĩ ũiguaga nĩ kwambĩrĩria kũgĩa thĩna mũciĩ. Kũigua ng'ania nĩ arotete anga na ng'ania, kĩimba gĩtingĩigwo mũno gĩtathikĩtwo. Nduĩka waigua waigua atĩ mũndũ na mweri ũmwe atarĩ athikwo, spirit nĩ ambagia kũrehe thĩna. Tondũ we nĩ arenda gũthiĩ, nĩ aumire mwĩrĩ-inĩ, kĩrĩa nĩ nyama, no action iyo ya physically gũthikarĩ nĩ momũrekereria aciarwo kũrĩa. Mũndũ gũkua nĩ gũciarwo kwa ngomi. Ũguo gĩkuũ gĩa gũkũ rĩ nĩ gũciarwo kũ? Tugaga absent in the body, present in the Lord. Very nice. Yeah. So we're saying death is rebirth. Birth is death. Ugo mutumia rĩrĩa ohoka aciara mwana ũcio nĩ akua thĩ ya ciana nĩ uma kuo, rĩu nĩ uma kũu oka aciarwo rĩu thĩ ya kagũrani. Gĩkũũ kiugaga atĩrĩrĩ, thĩ nĩ 3. Hena thĩ ya mbere nda. Nĩ igua ona Biblia ĩgĩtwĩraga Elizabeth na Maria macemania ciana cigĩkate. And the children leapt. Cio ciana ikĩambũrũrũka. So it means na ona mũtumia ũkuaga ihu nĩyo emotionally agĩtũngana na mũndũ mũna kana kũngĩgĩa inegene mũciĩ kana ekore nĩ athiĩ handũ fulani nĩ aiguaga mwana nĩ akick. Na mwana nĩ akikaga kũringana na maũndũ ũrĩa marekĩka. Ũguo rĩ mwana ũcio thĩ yake nĩ kũrĩ thĩ ya ciana. Aciarwo nĩ oka thĩ ĩno agatũra thĩ ĩno twĩ hamwe. Ya kagũrani ĩtagwo ya 3 tondũ rĩrĩ nĩ ya mũndũ mwana ĩno thĩ ĩno wĩ bachelor wagũrana ningĩ no ingĩra thĩ ĩngĩ. If you don't have a wife, you are a different world. Once you get married, wĩngĩ nĩ ĩtagwo ya kagũrani. Nĩ ya kagũrani. Atĩ thĩ nĩ 2 nĩ ya kagũrani ya 3. Ĩni. Thĩ nĩ 2 ya kagũrani ya kaigana? Ya 3. Tondũ rĩu ĩno nĩ thĩ ya mwana. Na ĩno ya kerĩ tũtũraga. No rĩrĩa wahikania ũguo no wambĩrĩria gũciara no ingĩra thĩ ĩngĩ ĩngĩgũcenjia. Ĩndũ mũndũ akĩhũrwo nĩ mũkama kobi. Mũndũ wĩna icoka itahana. Akiragio ũguo. Ũngĩ nake mũndũ warĩ mwega wathiaga wega kuma rĩrĩa ahikanirie athiaga na mwena nĩ atuĩkire center bolt. So ĩyo nĩ thĩ ĩngĩ. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa tũroiga mĩgiro ya mathiko nĩ tũkũrora maũndũ ta macio tukauga atĩrĩrĩ kĩimba gĩkĩ gĩtingĩikara thikũ cigana ũna no nginya gĩthikwo. Mathiko rĩ megũthiũ mathiko ma mũgĩkũyũ rĩ mũtikarĩe karĩo nginya andũ marĩe na ndakwenda andũ matingĩinũka matarĩte. Mũthuri ndamakirie mũno tatiga hanini tu karaja o ndagĩka ĩmwe. Mũrori witũ ndagĩka ĩmwe twĩkĩrie hanini. Kwĩragwo rwa gĩthii na rwa kĩmondo rũngĩka atĩrĩ rũngĩhĩngĩcorana rĩ no nginya gĩamba gĩgĩthi thĩ nĩguo wanjie gũcoka rũrigi rwa gĩthii na rwa kĩmondo twambe tũige gĩthii thĩ hanini tu cokererie kahinda atarĩ kũnene. Nĩ ngatho nyingĩ mũno no tũthiĩte o wega mũno. Rĩu gũthiaga ũguo gĩthii rĩu gĩakĩigwo thĩ
na kimondo keigwo the ciarutanio ukamenya rucio ngaiga kimondo kama kiaru kiri wingi ukumenya kio githi ikare atia tondu kiahota guita kaithio muno ni kiaria wako igi chairman na muthuri matwiroire nakio murokeire ta ndubia amwiro muthe murokeire ta ndubia hau amwiro umuthe tukwirora kimuri twinayo tukarite hamwe na tuguthi muno tuikare thi twandiririe ciege kirugo kirugo no ni ngoretwo ngikwira kirugo ni ndaigua horo cio no agereire na kuri ma chairman maria magere kai twanjiririe horo cio wa irugo inwe icio ni tugaciaririria na ni njoyo na mugika ituweka mukicana jana njero tuma hariri ha uria mathiko maya mamugikuyu mathi ya mbere na he muthuri nderire akigua ta ndauga uru muno kimwira miaka iri goka akirikano iri hetwo ni Ngai ni 120 Ngai ya goikara thino ngikimwa hende yo ri ria ngathi ukirini ri mutikaria horo wa utwikati ni muko kabo hema turikie mathaa maria magirire family itigwo na no iri gitwira mundu agiro no korwa kithiko mathaa mariku soka tutigane wamwirire cigo cia goro muno to ni ona idio na ingithie kundu mathiko ni ndire ya mathiko muno kuria ona nini kwanja giko ni oru muno mauga githeri na mucere ndio combination ya umire ku tagutukanio githeri na mucere but gitumi no tugeria kwenjera ona turore niki gitumaga mundu mugima athikwo ithaini ria thaa kenda na mwana athikwo gatene position ya riwa tuhayanaga mathaa no mwikote ndai na mathaa turoraga riwa haria rikaire nigetha tuhote kuga ni thaa cigana kuri rucine ni kuri sangara ngithika muthuri tene rucine nona no mwana ne guthiko gatene ni kuri nginya mathaa ma guthika mutumia ni kuri position ya kuroria maguru ala atumia mathikagwo maguru mao marorete kuri arui ruri oguo tukiumburia mbirira no tumenya ya mutumia na kuringana kuria maguru mari tondu no yure gwetho ruri hakuhi rui ni therapy ya atumia mai gutiri kihi kigatumirwo rui gatahe mai kairetu niko keragwo tondu kairetu nirege gwikia maguru rui-ini mari tu ni kamithaega muno ndige kuhorera maguru nikio onaga atumia maikia mai maguru ma rui-ini magakena magatheka tondu mutumia niwe mwene mai by the way going na philosophy ya Africa jokeru jerere mwiko hanini tu jokeru mundu muiro etiquette Ngai ni mutumia matrilineal god tondu wariri indo ciothe cie thino ri including the entire cosmos ni guciaro ciaragwo tumakiuga atiri mundu menda ciaraga mundu mena mbegu akuaga mutumia no ciaraga so if there is a force ya creation ya thino it must be feminine no nyitajega na tukacoka tukarora maundu mangi tukana atiriri thini wa philosophy ya mugikuyu mutumia uria mukuru niwe wethagira murume muka wa keri uguo atumia nio mari leaders naturally mutumia niwe ukoragwo ari leader teke gucokie wega nigetha andu manyite uria ndiroiga twahanda tiri mbegu tiri-ini ri nikugetha tugethaga uguo kiria giothe githino ri ni guciara uguo mwene thino kiambiriria na kihumo kia ruciaro gikagiria kuoneka no nginya ikorwo kina uka thiini wakio Ngai wa mundurume ni wa muthungu so atumia ni mahetwo gitio muno gikuyu-ini na thiini wa ndurire cia mundu muiro na nikio tukuga atiri niki gikuyu aciara airetu atheri nikietwo maheo maritwa mairetu gutingihairwo kaheo na kamwe gwikirira guku twekirire tuhi na ni undu wa ugongoni niguo wina kahi no ona gutongoria nikio onaga riri
arume mundu atangihota kumenya position yake ri ni gukugia thina naturally ukiga ndugu na kairetu waga kairetu wagatwara date wakagurira tuirio mukaria gone gakwenda uria uhana gakwira ndakwenda mwendwa wakwa kenyihitie gethi muno gethi mugacoka mwenda nari gagiuka riu nyumba gwaku agakuhatira gakaruga aya ukona mundu wagane mutumia mugathie nako kuria arata uria araria uria behave ya uria muracokaniria thwa mwaka umwe ukamwira reke nguhikie natural instincts ya mutumia ahika kihiko gitongoragio ni mundu muka wambe unyite hau na nyitwo wega tondu nyumba ni ya mutumia mundu gwake ni thingira ona kuria kumenya kiria ciana iriria ciriria kiciria thaa cigana gwaka mucii guciara gwika ucio ni wa mutumia riu aingira nyumba ri tondu mundu me wonete mundu urakomera ri ni undu wa gukorwo naturally leaders ri o leadership wake ukoimira tu hamwe akambiriria guthaka na emotions yaku tondu enda go take charge riu menya enda go take charge hau riwe uri agia kana ri akabe kunegena ni uroni ukotuku riu menya agia kana ndu mutendu ikatia muikarie ni muikanie ni muikiranire mbete kanitha-ini naturally akambia kwa ni urokoritwo ni urokotuku ndikwenda oro cio ngakwira njega ntuguthie handu thia tucio tuku orire ndaka gukugira ri tu otoma ali mutumia akahura thimu akauga mimi baby nimefaint stoic die baby nda faint ndiramenya thakame niki ni ekuithia ndio thie twajita twenda guku bypass tukiaria na thuri ri gathimu gagoka tukoreaga kan no uria kwaja muthuri angihurwo gathimo akoyago wona iko ukamenya ucio ni mutumia wake kaigua ngoraga kanie mwana ndaraigua wega na mwana ndari handu agakani gwathio intentionally akweherie haria akurute riu wambia guko tuko akambiriria kurega gukoma nawe akambiriria kuhinga tondu enda riu kwambata nona ukimuhikia ndahana guguo nona enda riu kwambata tondu naturally they are leaders, they lead the home nona mundurume ri ugate frame wate frame njega ni ukuruga guka gwaku ngore ukiruga haria ngirira maitho ni gitunguru tondu riri ni wateire frame ugo we mundurume nginya ko very careful ndukanarekie ndukanarekie undurume waku in terms of mucie tondu wona ninge waurekia mutumia waku akurehere vo waikuruka riu ninge gwetha mundurume ungi uria ukunyitirira haha command tutuoga tutuike narcissistic but ninge ndukarekie tondu wahutha riu ninge ucio mucie nduguikarika ona atumia makiugaga jenga kuri andu matariaga mainuka kuri andu mokaga makahuraga selfie githa gekinya thaa thito ukaigua auga kanyama gaka hari tatako haina failo nigetha getetere kwimuka ni he kaini itai ndona mundu raji riu ni ukaraja wa Mwangi ungidiga haha ndikuinuka jiga gwakwa nigetha kwoneka tuma nake yes na ria mahuragira atumia wakwa taria na ngani ona twenake haha ageithia ona geithia karaja twenake ona ikatere bathina andu ri kawi ona karaja wa Mwangi ndio twenake ke riu ri hinde ole ugigisia ati enda kugeithia ndo aritwa ni kuyakanirira ona mundu ni okaga tu hi ndahe rutha ni mutumia visa ndigo izire gitwo visa eni ndakwajenga ati tuthi handu thiko ithatu nawe naruta mugodi tu riu no nginya mundu arore tondu riu kiria kiho ni ati mutumia nake uri utari mugi
age kumenya hinya uria wi thiini wake nigetha ahote kuutim ahote kuutim tu hanini tondu atumia ni matuikire kuruta wira mena mbia mona tene miaka irariho wakoraga mutumia is a career civil servant ni mundu wiwira no gwake nyumba atite muthuri take niyo hinya wake na nini heanaga rugano ruru ndinyihitie muno ngereire gacira ka mami mami moji ari nyina wa mere ni mami ni ravu na juga ko guto nduriri Njenga maitu ri ni angehotire guikara na ithue baba atariho ni njui uguo ni angehotire guturera na juga ko uguo ndite baba muno tondu baba witu nake ni atuhe maundu matho no twaragia mamwe moimete gwe baba witu no maitu ri ni ndiri ndona ndikiuka ntoni ni munini biu ndiri ndona agire baba kitio kumuruma kumuruta nguo ndiri ndona ndiri ndaigua ona ndiri ndaigua matengeranitie nja na banga makirwa kamucana kau kanini ga baba maitu ni akahea gitio nake kiriona magatukania mageka maundu Njenga ni tondu wa mutumia kumenya ati ona wina mbeca na wina hinya ucio wa gutongoria nyumba tiga ninge guikarira murume guo riu mutumia uria mugiri ni amenyaga akamenya muthuri wakwa ari athukuma 100 ni nyona 100 mau riu ri ngumuhe gitio ngumuhumba ngumuiga mbere ni undu wa ciana niwe mugongoni wa ciana ndikumwika matharau ona ndino hoti ona ndaka no hote kuikaria ndikura ndikuma nyumba eno kiko giki ngugituria na hinya akagia balance mundurume angitio ni mundu muka ndangigurukia no ti Njenga mundurume afutwo wira hanini ndakayo thayo iri no afutirwo wira ni makunywa gwaku rigotindaga ho na remote ukomete uguo na hindi uranas trauma itu no afutwo wira nginya ndwahota kumatha guthie kuona andu urabatara tu mieri 3 kana umwe tobokorwo wi mwega Njenga wicokaniririe wiurie gwika atia ndafutwo wira ici ciana mutumia arona kirimu ke mundurume mutumia ona mundu araheirio mutumia akohete irio mweri umwe ona gatari gorudi akugirira Kongo igirira metha-ini no mutumia no ahe mundurume irio mutumia no aruge no umiririe mundurume ucio kama nduka make muthuri wakwa ni ukuona wira geria 1 2 niki kurathie katumia mahanire atia umuthi uyu mogaga muthuri wakwa ari ni aritire hena kamuri arafutirwo riu ngamuria ihinda rigana atia na mweri umwe ngamwira mami ni uyu gufutwo wira ni kuga atia ndukimuhe kahinda ndumuhe space ndutige kumwariria uru ndukireki anas na thie through ka depression ka depression kaugathie kahituke tondu ni shoka na ndothe matihana ine Njenga no mutumia amenyaga nduri na nduru muhuko akaroka gukuhe mathina ma mucii ni nduri handu akire ki ni ambia kire tu ni nduri nduru cine no amenya ngasi ni rathirire no amenya by the school fees tutigetie ndukire mami kila kitu tondu ni njui uguo atenyua muno na no evithi ni twetereire Januari no kunyura njua na hindi yo ri njui yo aranyua ri ni kugurirwo njui yo aranyua ri ni rahoreria igire kwita mami tiga tu tuiguithanie heaga mathina wona ndina tubeca heaga mathina ndoka no tiga kunegena andu meitaga andu makeyuraga so kihiko nigikwenda kirorwo na turogo uguo tukauga atiriri mundurume uria wa lose frame mutumia nake nio hige tondu kuri arume weak they lose it kuri angi makoragwo makiri strong mundu ni ekwirwo ni mutumia agandagwa akiuga reke njuke tondu ni athomete muka ndio nawe mundu no nginya thome mutumia waku ni roko tuko tuthimu tu ukwambiriria gwitetagira
na turageithio muno ni kigoci ni njui na atira ndoka message Asante. so Njenga mutumia ucio angikwira mwana ni murwaru tuyaga kani na niwe uri gutigite mwana na ni muthomete rimwe meri woe thimu yo umwire riu ri ati muyaga kani ndi kuraihu anyita ni kwambia kuona mutumia gas frame yake ndingiura Yaja ni bebire ndambia guthigi nai arai ukai undo ndiroka ithe ndo ikuria nguthiaga kandi ndagitari nduthi uthondekwo mutumia akamenya ino nayo ni muruthi no tutirakiuga ningi utuike na cystic ndio kandi wa find balance ndukanine mugambo waku ndukaunine gwaku waunina na nyingi ndugagithie nyingi utuike tuike beidi twathomire akoeretho ati ndukagire muno na nyingi ndugathuke muno. Very good. Riu ukimenya mutumia gacira karia ageraga nigetha one undu kana nigetha guti tutaru na kira giki tuheanaga njega tari ni tuthia kundu tukaheana kira utuko mugima utuko mugima ni tuthiaga uguo mundu thimu yake kahora ndi murata umwe wako ite kugweta thimu ya horire mukahurire thimu tafote kinyangi uri ngiri mundu ucio ikaraga atia gwake ukona mundu neuma gicigini ni athie Njenga mundu ta imagine Njenga twi nawe ukinjira nguinukie uranjira atia ndio tuthia andu tugaikara uguo tukerangagia ati kinya thaa thita tondu cia kinya thaa thita nimo mathaa maria uhetwo kuria ri riu kanja karanja wa mwangi wika ati ningwikitha maguta we tuguthie unginyie ucoke is that bad ni ndigitikira mundurume ndagate mugambo na ningi ndagituike ningi mwega muno ndagatuike muru muno nake mutumia ni ohige no ari matioge ari menda henda maroka kirafu kuringira mundu ino Njenga ni rona atumia moka kirafu akaringa metho guo pa agaita indo tiene kai ona he ungi twahurite ruhi haya tekire oguo okire ndukuhirwo tutiagerirwo twendire kumuonia ona riu ni kwenda kuthondekwo tondu riu mekuga ni gender violence riguo mekuga no riu ri twekire atiriri okari agikora murume akiringa metha sufa igeitika akiambiriria kuruma murume mbere ya andu mbere itu na ni ciugo nditu na ni muka agari muciaire ngaki ngirora mundurume ucio ngira muthuri twa nake mutumia uyu ni ithu araruma ungiona mutumia uroka kuruma mundurume mbere yanyu ona inyu ndamuhete gitio ni ithu araruma riu ito ndaiguire haria aragera ngiuga korwo mutumia uyu ni atuhete gitio ri agitire murume na hau amwire amugucie na hau kidogo ukani to ithongania tabauke onogo ni amuhuraga ni athia kamukunyangire na hau tutekuona no the fact that ni atumatuone na ari uguo ni ithu araruma na ndamwirire uguo ngimama mimi ni ithu araruma riu to ni kuigua ni kuigua nginya mbia gwikira plural Joyce munyuaga ri mwenau leo toke mwe toke mumagaria na hau nja kuko gido tukimumagaria na hau nja na tugitigwo na muthuri ucio hau so waigua ngeria maundu ma ndino ritu uguo Njenga ni muthuri akaga riri mugambo na mukanake akaga gitio wanyita mukaraga gitio meke ikoini u ni weitha wa ciana ciaku niwe mugongoni wa gwaku woka kumuruta nguo mbere ya andu woka kumuruma mbere ya andu nigetha uganwo ni gukunyaga tu gukunyagara ona ile tu acia kirafu matigugutia mutumia uyu tondu nironeka wewe giko nyitirira gwaku ona Njenga igioka gwaku hindi ya munegenanite na mutumia ona ka kuma bara ni mugucoka musete wega ite na mwarie tondu muri ogi no tijuke jigue ciguire urerwo mĩario ĩrĩa ĩrario na nĩguo ciarĩte ciana icio ngeko ciambagĩrĩria hau no tũrĩ o hau rĩ tondũ nĩ gũikĩria ndenda tũikĩrie rĩ
waikora mundurume onake ni akiagire mugambo na akaga mugambo na akaga kwimenya tondu gwigakinya ati muthuri uyu ni okire kuiyirwo kirabu-ini ri ndikwanjiriirie muthenya ucio ni kaundu ge guthiangite na mbere na kaundu kana korwo keho na riu ona riu ngwigiciara riu riari ria mbere kugirwo handu ni noko ntondagirwo anagirwo handu itariho muthuri murata kwetagwo Ndevero unjira giko kiu giko hau ni kionania kianekwo ringi yeah so to we cut it there's a message I'm Essie. My husband got fired 6 months ago and yes, we are still strong and praying for a job for him because he's a great provider. Very nice. He's a great provider, a father and a husband. I have been through this phase before. I was the breadwinner for close to 2 years. It's overwhelming, but we thank God. Thanks for today's topic and have a blessed day. Asante sana Essie. And nje muthuri ucio Ngai ni akumuonekanira. Na ni akena. You get. No igwa o mutumia na menya atiriri. Muthuri uyu ri. Ririe na cio ri. Ni muthuri wakwa ni muthuri mwega. Hau ni horamba guka. Ni ithe wa ciana. Good. Na ni providaga. Ririe na cio. Ririe na cio. No gukire aria ona ririe na cio. Ndonekaga mucie. Ona ririe na cio. No aritinda akiririkanio thukuru ni agire ni kurihwo ririe na cio arihaga mwana ingato rero ni ingato niguo rariha henao Karanja tondu ngiuma gwako no nginyagia ndige ni ndaset maundu makwa mothe ndirenda gutinda ngihura hurirwo thimu ni ndaneana kina gikuo mareire ni mekire atia you know ne turaragia na thuri ngamera uhoro wa migambo ire tano ya mundurume ngamera at least twice or thrice a week kinya gwaku tene menyo uri andu aku mahana no ru uyu kinya gwake kuma January ginya December aigira gwake ciana igithie thukuru kana ciana imwe agioka emure uri haha atia gukora nake ni agire mugambo hena kaundu ingiuga kindi kuri kaundu kegemene na matamba ngoma iria tukuga goro wacio ni mundu cio na kindu kiria kiramugia tondu ndambiri uguo na tugaga atiriri wona weka nduri wona undu wekikari andu marore the principle of cause and effect niki giatuma muthuri wakwa anyarare uguo okaga 10 niki ndagire mutumia nyabe yurie we na ane watumia ingi magwagira kirathi nyabe yurie we tondu ndotoikaina mundu ndanyuaga o ri mundu ndahanaga o tukenda na ri niki ndekire nie mundu ni murugagiriria ndaga mundu ni muthikagiriria mundu ni mwaragia matemo ma mbere mutumia be yurie tondu no cio uinukaga utuku ni aragia na ne ugaga kiria gitumaga kana kiria gitamukenagia na muka ni maugaga no mukari ndaraigwa no ni muka de kuigwa hakagia igo ugo muthuri ucio ni abe athikiririo abe menyo ati niki gatumaga etheme gwake taru hino jenga andu makomagira kirabu ugo metha wokiria mundu mwire inuke agakwira karega tunyuo mwomwe riu mutumia atangeba kuyura niki njagi undu gucenjia that's number 1 number 2 niki twaragia na muthuri niki muthuri wakwa arenda niki ndegete unaona so mutumia amutwikire mwega number 2 no gukiria ngi tutangitetera ali ona matwikirwe wega ni atumia ri bado ndaracenjia nacio ni tugaga riu ni turore unduire mundu no ko ni ritwa ali othe metagwo ritwa riu ni mirefi uguo mundu cio atindikiririo njohire ni ngoma kana ngomi cia maithe mao nicio iramunyuithia ugikona mundu ranyo njohi agakoma mutaro mundu ucio ti kwenda arenda kunyua ni kunyuithio ni ngoma eragwo anyue na anyue nginya ria nyina angiatwarirwo tondu ithe ni agire gutwara njohi ni makimenywe riu
kaigwa mundu aciarwo gwitwetwo Maina woi ndakage amuka na njohi Maina witu Maina wa tata Maina wa mama ikari ki gutikirorwo ati Maina icio ngiciga ha ciothe ri cio hana undu umwe Maina umwe aturaga ruraya nemire ruraya riu ni murevi ndari kindu mucie Maina uri ongire areirwo korogoco uyu wakorerwo korogoco na wakorerwo ruraya ri mahanana tondu karmic energy karma ngoma cia gutamba nicio itambite na ritwa riu na muno ugurani niguo tumite maundu ma mothe mekike kundu guothe urakorwo maundu macio ni ugurani tondu riri mwiretu wothe ri no nginya arirwo ni mama we uihwa no nginya arirwo ni mugendi wa baba ngoima cio gendi no nginya arirwo ni ithe na nyina mirongo na maha na no nginya mwiso pio arirwo ni muhiriga riu ri tata igire atiriri ona guku tondu wa gwaka nyumba ri ona ndukanaracie kindu ndakanetio kindu we muciari wothe urugamaga na kandu gake akoiga mundu ndakanetio amenye we tiwe mwene ugurani na ndanginywa nywe njohi nginya ya muhiriga ona kana kuhonoka kana ndukana ugete mundu ndakanaracie nitakuga atiriri ciana ciakwa ri ihiri ici yari igigakua ri itikanaruwe batakirwe mwene ugurani o we ni muhiriga wariaga niki we ni mugendi wa baba heagwo niki we ni muiho heagwo niki nanya na riu we nyina na baba kamwahu kamwe andu aya atatu ri njohi yao iha ndikinyuo ni ciana itondu we weture ndukwenda njohi enyuo ri riu ciana ciaku ni ikimenywe na ikumenywa miaka 50 jata ni igire kiaho na njathi muthirurukano ucio wake aho na njathi ciana icio itigukira hau so igwa mundu akinya 52 years ni akua 48 ni akua 50 ni akuire so the best thing ni kwira muciatiri wetiwe mwere ugurani ni mathaga ma Mugikuyu irua ni mathaga ma Mugikuyu no ta mathiko mundu maria mothe maria mangituma amenye we Mugikuyu ndungieheria tarige ndona marigo akenda kwira ngithie Boston kana UK urugamite handu uguo weterire citagwo Metro Trans kujigwa migithi ni gikaga ati wona andu mahitukana marigo wona ruhia yoko marumire andu ukibori andu njumba yani ni mathaka ma Mugikuyu maundu uka kweheria jenga wona ruhia wona marigo wona nguo ta ici cia gitiri ni ukumenya hau acio ni Agikuyu unginina undu ucio atiki nawe atondu ni wakirwo nyumba atondu ni wahonoka ndukwenda horo wa njohi no uga njohi ndigoke wera ngomi atia ngomi icio ciembirira-ini igakaira Ngai na zikayagira Ngai wega muno ona ititira ikira Ngai maundu maingi cia Ngai ati riu taroro uyu ni atieka muhirika kuria magacemania mbirira-ini makauga mundu wanyu ni atarekire we Ngai thio atuheire mutaratara uyu riu njohi yo itu ri matikinywe tondu acio membirira-ini matinyuaga na matiriaga no ni maciarite so ugurani kuma njurio nginya ngurario ni ururu andu mategwikira ithiru tondu ugurani uyu niguo urithie uthondeke mucii niguo haneho ugurani uyu mundu muhando na kinjira kimuri hai mzazi anafaa kuni pressure ati nipeleke husband home. Yes, we are planning to go home, but mom anani pressure anatu pressure sana kabla nijipange. No igwa riu mamu wao ni mugi nona njega gwire nona mundu wa single mother muiretu most likely end up agutwika single mother ndwa kautosira tuigana no nginya gere kasira kanyina uguo ri no nginya nyina wa mundu ucio urera ucio atware murume mucie arauka gwibanga tondu urenda kurugama haria Del Monte arehero 200 ageke ndainuke nu wa mwira ngithia negere nyina ngiri ni gucokio muracia murefanga ki muracia imwe utatira ona oya murume guo wethe ngiri igiri te ona mburi imwe ne guraragirio kiu ni Gikuyu uguo turoiga atiriri mutumia ucio namenyo uria aroiga andu aingi single ago wi single mother umenye ciana icio ciaku cia gukarigia cie single no uhigire ciciarwo na mburi ni mama kana mundu na mwendugu
no most likely ciana cia single mother irimeina gutuika single. Ona mwana wa single mother wigua hikio ge wa single mother karmic ogore kehiko gya ciana kihandagwo ni urungaro wa kehiko gya ciari ogore na kehiko tiguikarania tombe tunyite kehiko ni turari horo wogurani kana ruracio tugira wagiriire muthungu atumire rutogurani ni ibukuria letagwo mau anthe agikoyo 1952 yandikite wega fiu rwetagwo kugwatania ruracio but ugurani keigira ni undu wa bride price. So now kuma haria kiambiriria kia njurio mwatenarika kiuguo nginya kurikia gucina ndara kana kuguraria nigetha andu ayo othe ana marie o mundu ni ari indo ciake hau. So ugurani uyu uthukite kuma 1928 1929 mumo wake ro wanyuo tondu rakora muthuri ikara na mutumia wake mendia muiretu mewika na mari abecio maruta maka aruthuri niyo mararia koigwa ni gutu tuheita ngiria mai roka ke ni 5,000 muthuri akoya akaria ginya macuka ito maruto mebia andu makambiriria kuonja nona indo icio cia rutagwo cia mutumia ni cia mutumia waku ti ciaku we muthuri uyu munengere na atumia aria no go cia tu obia nengera mutumia no ni kuri atumia matari yagera ciana ciao athuri ni atugiate maria ciothe nake muhiriga ri muthuri ndereka muhiriga uri tondu agithie kaburi ri arauga ati na ciana na riu ri ngania guko agigoka ri ndakana uri ukiuria ni aracitia karikia waikia mundu murimu-ini ndenda tuikirie na tugicoka ni ndenda twaririe muno haha ni ndona andu makiuga please tutinarikia uhoro wa good morning Kimore, let Karanja finish the process of burial of an elderly man. Hario kuwete ya mutumia athikagwo heugauga mungemenya atumia maundu maria tugeragira. Some urinate in bed, others magage kihora njau o ririo ucio, others use abusive words that cannot be pronounced. Johi neo solution niguo aroria atiri handu turauga muthuri wakwa thia kanywe turauga mureke akorwo na athuri aria angi yoku athuri ani ecio ni arigwa kaundu ka muhingura handu no ni gwera tugicokereria ri tuingire muno haha hariri riria nake mutumia ari menya position yake mutumia ari menya position yake tondu riria mutumia ari menya position yake ni arihota kumenya uria muthuri uyu nake very good uria muthuri uyu nake ndaga na maundu na uhoro wa gukunekanira gukuneka maundu taru mutumia to uyu ati ona mariona kikondro gikiumio no gwatuika ni gia ciana ona mutumia o epio na manama ni muthe orokire arama tuoriri so ni gwenda tuingire haha tugicokereria positions riria andu maremetwo ni kuya positions yao reverse roles muthuri riu no twikite mutumia wa mucio nake mutumia gatwika muthuri wa mucio uyu tugwika atia tondu riu haha hena thina hena thina tondu riu position icio ragweta ri twanaga na obi tariu ri we ndungihota guthii guciara no wina mbegu uguo ri maundu ma kurera ciana ri matire waya thiini waku ungitigirwo mwana muthenya umwe njenga ungigua tari mwaka kana kau kanini no mutumia waya niwe wina nyondo niwe wina ki riu kungitwika we niwe wana mwana ri wongithie ri gutikugia kiriro uguo uyu uroka ugugikia uyu uragereria muka maundu maritu muka ona kenierore tu natuire nikigatwa muthuri waku ahane uguo ta wirore we no ko wikiraga uri atendaga no tariu hena tumia ndega no mwena we kindu gitagwo baby fat woire muiretu we muceke munini agia mwana acia akanora na riu ri ndenda kuigua na muthuri ndenda kumwira we ndenda wambe ohinje kaundu kanini taka no kare thina hinja niki riu mutumia ucio ndiugaga muthuri wakwa amenete tuhu ndakumenete tuhu tondu nduthikagiria nginya tutu tunini urerwo ni muthuri
kanua gaku arataku buroti ira muikaraga urio behave wita mutumia no gutume muthuri akugererie hell to ni akwirite tigana nyina wangania ndimwendete wena urauga ati hehe kiri murata wakwa ndakwa tigana nyina wangania tondu riri 1 2 3 ugo muthuri ucio riu aga turn roll ruga akabire gutuika hardened eventually mucio ga collapse muthuri mutumia niwe wi guku muthuri eguku no igwa ucio watwira maundu maria geragiro ni muthuri no igwa uri nake egwitwo esi oigire ni oy muthuri wake ni jamba ana provide ndari wira ndari wira mieri igana tandatu ni amuhete irio miaka igana before then so it means muthuri ucio ri no ende muthuri ucio muno ona no kondo imaga nyumba esi agega gwika oguo ona akengeandika riu message teo ni hage andu no nginya meyurie nigetha tuone njenga tugwika ate roles stories cia garurukanire katoikirie ngitega muno tabarira yake muri katho nyingi muno ni guthi na mbere na guikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tuikirie santi sana inyuothe mũratũtũmĩra SMS yanyu no tũgũthi na mbere na gũcithoma tuikirie tucoke kahinda tarĩ kũnene. Katho nyingi muno ni guthi na mbere na guikarania na ithuĩ no ageithire mundu witagwo Daniel Makumi akauga hi Mike kuria mathiko-inĩ kwa riu titagwa tene gikuyu-inĩ gutiarĩ andu maumagara guthie kuma ngongo na ngongo riu thikũ ici andu marauma kunene muno magiuka mathiko magindira ngo. Asante sana akauga hi Mike ndiumaga haha every Friday ngeithiria muthuri ucio ndimwitaga mutonyi murie next year ni ngukuhe ndumiririo ni personal aithe mundu witagwo Mwangi wa Kuria tumwitaga Karuheni ni kweithia muno ndona mundu gwitwo Ngamao wa Mbirui kuria mitambo-ini. Asante muno muthuri ugwitwo Kigoci wa Imiri-ini ngatho nyingi muno Pastor Paul Kuria nake ni akugeithia muno. Thank you. Akauga onona riu hau twaria ha kindu gigwitwo kirugo akauga hau muno ni kiagirire nigetha tutirithie ciana ici kirugo kiu no nginagia. Na asante sana kuri nyuothe mwe kuria thiini wa YouTube tukuria YouTube live okay. Ndona andu aingi muno nao marathi na mbere na muno makiria na uhoro twaria wa mathiko ni ndona ukiariririo muno macio ni mamwe ma maria tugakorwo tugicokeria namo twacoka mwaka uyu uguka no ni ngwenda haha haria turari uhoro wa riri wati mutumia na muthuri o mundu kumenya role yake tondu wathi gwitu mwe muto ni kugenagia muno ni nyenda kwaria uhoro wa ni mundu aragio kuria umite ni nyendete kwaria uhoro wa kuria nyumite kundu gugwitwo mwe muto ri tarugo ngiumira haria mwe muto wambatite uthie nginya haria Kivesi kuha Jojo ni uguthie ukoraga kundu gwitanagio na mutumia wako ugathie ukaigua guku ni kwa Wanjuhi wa heho Wanjuhi niwe mutumia no heho niwe muthuri ukathie guku kungi ukaigua ni kwa Rakeri ukabamba toguo ukaigua ni kwa Wambui wa Jovi Jovi niwe muthuri no igwa etani na mutumia wamba toguo nyingi ugathie nginya kwa Roda riu cucu atumia mari ngumo muno atumia manyitiriire mĩciĩ yao na mĩciĩ to date taru kwa Rakeri kwe muthuri Jema yangu ni aratwirora witagwo Mukumu erega kuja uria ndakwire ni ngutwara gwake tuguthie itho acuka kwe muthuri wathire ku maito ao niwe cucu etagwo Rakeri muthuri agithie ku akiuga onake kwenda gukubatithio etwo Rakeri tondu eciragia Rakeri niwe muthuri wako no ni atumia acio mari atumia agoro muno atumia manyitirire mĩciĩ yao muno niguo na ni atumia moe roles yao ona athuri ao maria thomu na athuri ao mekite atia ni atumia moe roles yao mĩciĩ-inĩ yao na today tugakora ni mĩciĩ mĩrũgamu ukiuria giakwa ni atiriri mutumia
riria arimenya role yake niguo nie riria ndiriuria uhoro wa Wanjiku ona Ngai agioka kunjuria uhoro wa Wanjiku ndikamwire ni mutumia uria waheire to uria Adamu ekire Adamu uririo umenyire ati andu ringu akiuga ni mutumia ni itunda ndeire akamuria no kwiri uri itunda riu akimwagire ti mutumia uria waheire uria wandeheire ti mutumia uria waheire wajita tugwikatia roles ici citwarane tareke ngwire tucoke thutha hanini na ni urageithio ni Kariuki wa Ndundu asante ni organizing secretary wa kuria Kabete sub county endowment na geithie chairman muno ngitagwo Tina eta Tina mwene Nyahururu anjire mitambo-ini haha asante na kigoci ni athekia muno anjira no he mutumia irio miaka 30 akuhe thiko ithatu ri itore igima rimenye ati gukora ndeto icio thoko wa imeri ni akenagia riu ri tanyita turore necha tugaga mundu ikaraga thi no wika in isolation no gyo turore nyamu na miti haya muruthi urio uhitaga ri ni wanga kana ni wa murume ni wanga niguo hitaga niguo muru muno it's true ukarehera nyama murume na ciana ndungiruma murume atari aramba kuruma yes haya turore kindu ta njuki nacio iteaga queen ugeheria queen wa njuki ni cia thama hau simo protectaga by all means turore Gikuyu tene gwikaraga atia thaa 11 Gikuyu ri itagwo mirugiaka wira wa muthuri wari umwe tu kuhe mutumia wake ruthanju mugunda tiri muthuri ru acoke aikarere ahuruke maria nini megukirima marimi hamwe makahanda makagetha ciana ciambiriria gukura riu ni mutumia na ciana muthuri agatuika ri muthamaki ena mutumia umwe eri atatu uria urimenya mugunda kuri handwo ki mutumia uramenya mbeu ciiku muthuri ni akire thingira uria urimenya kuri rugwo ki ni mutumia uria urimenya kana karia karwaru ni mutumia nuretha mithaiga na thia hunge na ku mutumia uria mukuru akoragwo arugamirire ayange anini uguo ri kwatuika ni guguthi kunwo kiriti ni wira wa muthuri agathia kauna kiriti magatheria makaheri atumia ao thanju we ruthanju rwaku ni ruru we na ruthanju rwaku ni ruru we na ruthanju rwaku ni ruru wira muthuri no wathira kurera ciana gwaka mucii ni mutumia magetha moka gutwara makombe-ini ma Ngai na maria mekuiga makombe-ini ma mucii no mutumia so mutumia are very powerful ona tigane ithu turathoma kahistory ka juzi gathuri kuhura atumia tugeciria riguo gwatwire gutire muthuri ungiahurire mutumia tondu na watumia ni mamenyaga role yao ta imagine mutumia agikwira atiri ndenda gugethera kairitu nini ndaigwa ni ngurire kegwethere mini murata wakwa kuhera kana kuhera ati riu ri murata wakwa ri ndanahika tukihika na riu ri ni akuririire no mwende muthuri akauga ni uriku wangalia mutumia agetha mburi ti muthuri mutumia ni wamenya mburi kuria cikuma cia guthi kugura mutumia wa keri ta njira riu turore riu umuthi so uguo acio maraheo ritwa Rodara wa Mbui ni kunyita athuri ao mena hinya muingi muno no mundu ucio ndangihutia muthuri athuri agikuyu ungirora wega setup ya mwiku ona ungithoma ibuku ria Riki uria andikite setup iyo thaa kenda cia kinya cia hwaini athuri mambige gwitana kihanya thaa 11 atumia make marugire ciana athuri no kamurati na maranywa magiteretangaga hau
no ndungora muthuri ati ne nda ino kia mburi akanywa kamurati na kaone kira godio na giurio wa no nginya ko lithiete mbaire athuri magatereta neo nio setup ile muthungu akorire muikuyu nayo akiona mundu ni muthamaki na itangeni na mathingira maya mundu ndakandutira wira and I need labor akinina thingira tondu muthuri aikarata muthamaki aragwo ni atumia yake uguo toria njuki sigitagira queen no ndina maheire tiri muthungu nenda ndo kumurutira wira uyu uranywa murati na thake ndari rutari na muikuyu ndawe kuruta wira kuma tha igiri nginya tha 11 uguo no nginya watho uke wi muritu muno akioya migunda na agikate akinina muthuri dini egiuka na muthungu ayuka na watho wake muthuri agite giti giake tumbe tumenya hau riu ni ateire nigetha turanie riu wo muthi so muthuri wo muthi eragwo atiriri we niwe guthie guthukuma ainukirie muka aikare hau muthuri ucio niwe wikaide ni gukuriha nyumba na rire ciana thukuru na rehe irio ni muthuri muhote muno na thomithitio uguo ni aciari aria marari haha juzi aria marakihonokete aria matarai na kirira gia tene boy child uyu uri agatindikwo muno haya atumia ni matwikire kuruta wira bia ciao ni ciao ciake ni ciake ona gukombagira o icio na agakwira ati ndathi kwe nyina wangani ai na ndio manya ndona kana kindu akwira uri tukuria kigo gutire gas gutire kigo kamwe ni ndie na bia akoya ireke njike atirire kethi gukwa nyina wangani ndi mukombe ni wakiama akoya o iria we mutigagira agasiva o icio kada iria thukumaga no hari wende gukomberwo mutumia oyo ri no igwa rutaju taro kutogitoka hanto muthiri ungoya mutumia umuigire nduka kana umuigire hardware nego no guko ena kio giake ya kumenya riu indo ya thukuma hau ri cia guteithia mucii no tondu acio mari maga kainyaga someta gwenyaga soneke akira kahero ruthanju akare mone kurima na hero ruthanju na ni kwagire maguta kagutwe karia tuhakaga mwana ona maguta ciana cia pararire ikiwa kuga waso ni kuga mutumia muhunyuku ndari na ngoima cia meiga ndrauta gicengu yake ni empty muthuri akamena mutumia ucio akamutua ke nyagacu no ni kirago ni ndiri nyagacu ino ndiri nyuo ende ekwedia muiretu no mutumia ni mutumia menene muthuri ndamena gwate tondu wo utharia ndwari common muno tene ya ni hinya muno mutumia angeoire mundu rume onge mutware kire urire-ini uria makomana na murume tondu ucio niguo utharia no matugo gonyagacu ni uguta ndakwira uguo ithuĩ gwitũ rĩ njenga ndũ kaba kwaragia ma ithuĩ ndwaria cia kwanyu na nĩ njaria cia gwitũ maitũ rĩ endagia thambu thaka hawa-inĩ no mĩaka ya kũrigĩrĩria rĩ nĩ atũraga na njohi ya canga na nĩ ngenaga mũno tondũ nĩwe tũkinyĩtie hau tũkinyĩte na maitũ niĩ ndionire akĩnyua ndarĩ mũrĩu even a single day na njohi ĩyo na ndiakĩonire akĩenderia andũ anini mũno arika ritũ nĩ kaba kwario ũrĩa kũrĩ ĩkana kũnyua nao tondũ atumia angĩ kuona mekunyua nao hau atĩ nĩ anyuirio nake na nĩwe mwendia nĩ karĩ na ka discipline keho na nĩariguagĩra andũ acio gĩtheri mũno ũguo nĩ mami nĩ njũĩ nĩ onaga mbia cia o mũthenya baba arĩ washimani andĩkĩtwo Queen of Apostles mĩaka mĩingĩ mũno no arigĩrĩirie ta washimani mũcara wa baba atanakua tu wandu akinyite 10,000 uguo mbeca ici cirendio gũkũ njohi-rĩ nĩcio ciratũgũrĩra irio icio cireka atia na ndionire mũthenya ona ũmwe maitũ akĩmwagira gĩtĩo ona hanini na baba witũ tondu nĩ na kĩhĩtwo gĩkĩ ndĩ nakĩo agũraga ngathĩti ya Taifa Leo o mũthenya na gutigaga athuri gwitũ rũcinĩ niĩ ngũrĩte ngĩonaga athuri rũcinĩ mokĩte gũthomerwo ngathĩti merwo ũrĩa kũhana hau nĩho egũthoma ũrĩa kũrĩ ningĩ gacoka ũkora nĩongerera ciugo ciake akaroria athuri rĩu matirĩ gũthoma athuri acio maroka rũcinĩ gũthomerwo ngathĩti nĩ baba so
tora keheo giki ni ukindireku tondu mami ni angetagirira thuri acio moke ambiririe kumuthomera na ungiona mundu ucio na ungiona no wiro niguo wi hakiri ni niguo tumia mareka so tumia acio twameta mageritwa kwa Wambui wa Ng'ania tondu athuri ao ri makunikitwo wega fiu nikio gia tumia acio umuthi kwina athuri marararira gwaka ofisi gukaga mundu akaje ni baba itu ndahe agwirio ni mami ne miro irio yes umuthi uyu athuri marakua tene tondu riu ri mutumia waku ri ni oka ne gutwikira toxic wina miaka 70 wina miaka 80 ndu ndungika pressure depression ni sioka so turoiga atiriri muthuri agakua tene tondu ria wakirita ri mutumia nake akorwo ni hindi kawira gake ganyita mutumia akorwo ari ona kahinya ki wira kana ki biashara ndakwira riu gukagarurukanu mutumia ucio handu ahumbire muthuri ambia kwa ona mbeca cia kuri gire ndwakiriaga na Ng'ania riu ndugithiugire so uria tungika tu jenga ni kaundu kamwe nie ingeta kuga to ni muturi wa thino na ni ndirona atumia tu magitekera kugia na wendo metekere ati ni marutire wira riu tarume metekere na mbeca ciao ri no cihuthike mucii hatari ruo hatari gwiciria ati muthuri ino kuna atumia maguraga broti kado ndekuriha school fees ndekuriha nyumba tondu wira ucio ni waku no mbeca iria arona ri athi kugura broti na akandika ritwa riake na kabile gubanga uria mugatigana itago exit plan so I mean nikikiratu maguthio uguo kabe mutumio nawe utangiteithiriria kuriha school fees ugateithiriria kuriha nyumba nigetha andu maharukane no ucio woigire ati mundu we uririo no urinyu no guo niguo kuri na gutigacenjia uguo tiguo kware gikuyu mundu no igwa ahe mutumia ruthanju re maharia tondu hindi ni kuri matwakirimaga icio ni mburi nyina wa Ng'ania mundu me atigagirwo ugongoni wa mucii magongona mothe muthuri nikio ciana iriuga nie ndi njitagwo Ng'ania wa Ng'ania githaku kuma githaku kia Wangari ta ithuĩ tũrĩa githaku kia Wangari hatumia mururia githaku kia Wangari tugakiuga atiriri mwana urauga no githaku kia Wangari tondu ona ni athuri cema gia ciana nyingi na matiamenyaga ciana ciao wega wana kunyita mwana kama weri wi wa githaku kiriku taru jiri wa Karanja aina atumia 39 kuria tuthu atumia 39 ona ciana citigo kigia chairman wao ni atonoroketie so tugatiriri kana gagiuka gakiuga ni njitagwo Ng'ania wa Ng'ania ndi wa githaku kina mburi cingekua mugundo ungiaga kindu athuri makarahuka na magongona makahuthira muthaiga wathondekagwo na muti witagwo mwemba iguru makang'otha witagwo igongona ria kung'otha magatinangia muguguta no ndidagutaria magongona muno tondu ndi mugongoni na andu mahota guthi gwika uria mundu ahota kuya agaguthometa YouTube riu kwaga mburari athuri makarahuka niguo mutumia arauga ni kwagire mbura makang'otha na igongona ria ing'otha ni ria mutumia karua kau kena muti ucio wa mwemba iguru muthaiga itekugweta uthondekagwo na mwemba iguru tondu ni njara niguo korwo guthire gu crash karua kau gagoka gakohererwo atumia athuri magacoka magathi mugumo-ini no kukura kung'otha twang'otha nitwarigwo ni atia tondu atumia matieka magongona na atumia nio mararima migunda na ni kwagire mbura ningi kwaura muno ni athuri so position ino yatwikire ati twarerwo ni aciari ati no nginya muthuri inuke na kanyama no nginya muthuri amenyekere kuri ni karira ka juzi ka muthungu na civil servant na ngati ici cia ndagari kuoneka ndagwika ta muthungu maitaga mansav mundu yakwa ari uta muthungu na thikio twikiraga nguo ta cia thungu no guo tiguo kwari boy child ari uguo tathikiriria guthomere tu handu hanini haha ni thaburi 31
kumaka muhari ga 10 ekauga atiriri kai mutumia ngatha ehinya kuone kai nigukorwo thogora wake ukirite tuhiga twa goro muthuriwe ni amwihokete na muthuri ucio ndangituika mukia nukuigwa Anita na no rutaga kuvazi zina niguo kada thomete baibuku kanda ganiro kumina igire kauga atiriri mutumia ucio yes matuko mothe ma muoyo wake ekaga muthuri wake wega ndangimwika uru ehangagia na gutuma nguo cia guoya na cia gatani athuguraga irio ciake kuraya agacinukia o ta meri cia biashara okagira kuri utuko akahariria irio cia ndwake na akavangira ndungata ciake cia airetu mawira ma kuruta ethaga mugunda akagura na mbeca iria athukumite akahanda mithabibu taigua ndenda kujithania no guorauga akahanda ki mithabibu mutumia ucio ekio arutaga wira wake na hinya erutaniirie nioe umithio wa mawira make mothe amarutaga o nginya utuko ugakura niwe mwene wiyogothanagĩria ndigi agagitumira nguo ciake mwene ni atugaga atheni na aria agi akamohorera indo muheani ni mundu igi ene akamohorera indo kwagia ba wenda makaga tondu andu ake mena nguo cia urugari ninge ni amageragiria ni egemagiria masuka makwara uriri agakehumbaga nguo cia gatani iria njega na cia babu gatani ni silk iria njega na cia babu purple is royal ati ninge na ha kauga ati uhoro wa ni egemagiria masuka makwarira uriri kuguo uriri wake na muthuriwe ne uroraga o hau kiugo gikauga atiriri verse 23 muthuriwe nio iyo wega ni umwe wa atongoria andu mutumia ucio agagitumaga nguo cia gatani akiendagia nayo mesivi agatwaragira ahuri a biashara medie igaithio guo mundu ne okire no igwa ati muthuriwe ni uyo wega mutongoria wa andu tathikiriria ngatha icio ciothe ugwetire haha ri kuma kwa wajohi wa heho tuoka kwa Rakeri tuoka kwa Boy wa Jovi tuoka tuthiete kwa Roda atero tu stage ukaga riu jiga ha Boy jiga hau ha Jovi jiga ha Roda jiga hau ha Rakeri witu wetagwo kwa Roda tanjira atiriri we tondu twina aria hajenga ngatha ya mutumia ni igure ataririo ni mandiko ni igana taheri estimate out of 100% mundi atumia ni igana mahana uguo bible yaiga mutumia ungithia thukome na inukie mutumia ungigura kindu nyumba curtain cushion ite ki mutumia ungithie agire indo kuraihu thuguri ainukie ndenda unjire atumia ngatha ni igana riu turi haha tikai mutumia ngatha ehinya gukionekai na no igwa twambe na disclaimer takai mutumia ngatha ehinya gukionekai ni gukorwo thogora wake ukirite tuhiga twa goro riu ri muthuriwe ni amwihokete ni ui andu acio athuri acio maraigwa kwa ugitanio kwa Wambui wa Ng'ania ri ndangirakara ona ngigwa gwitwo kwa muka muthuri ucio okira rucine gakoraga cai hau mutumia ni hangirie ni athire kurima no igwa ni aguraga mugunda na mbeca ciake iria thukumite we mwene muthuri ni akuhikirie muthuri ni akuigeire kawira anyita maitu tigaga ikuonaga ati default ya muthuri niyo ndakwira ya gukorwo mugongoni no wira warutagwo ni atumia guciara kwetha mutumia ungi riu muthi uyu njenga kuna mutumia ngatha
ni guthiururuka na guthiururuka ni niki to tadu ni andaro ari atumia moka kwa office ri ndrona ngatha iria nyingi ri cia ingira mbirira ri ka generation ri gaka gaitu ri kuona ngatha nto gwika tondu wa mbere na wambe menye na mbere mwe mutumia uyu ri murume ange amure ni ngoda kuhikania ndaregaga amwiraga ukoda tuike atia kwa ituika ndesi ya kuhikania mugikorwo mureri muteithanie wira ni ngumwethera karuthanju gake mutumia ucio mwiraga ona ni ni gugwethera uria kuhikia umuthi wina broti njega wina nyumba igiri wake yaku na ingi wa komborithia wina mutumia haha ni wamwira atiri tondu we no wacira ciana igiri na ni wagire ciana ri kana wina ciana ithatu na ndwenda gucigukiria ciana ithatu ri ndindirenda ciana ni guhikania ndurahikania urehe mutumia ucio gwaku ati magayane one bedroom yo kana nyumba yo mwinayo ndurahikania mutumia ucio oke ariage irio cioyo ndurahikania ona ati majukumu maku maingihe na kuria urahikania mutumia urahikania hotete icingo matha ni hotete ni heagira ciana ciake irio urenda kuhe ciana ciake uithe mwendugu mutumia uyu wa mbere ona ndangigutumuka akauga ni ndingihikiririo ni atumia kama tangiendana katumia matangiendana wone gutigikorwo cingo matha njenga tondu cingo matha cia yari ni arume maikareirwo ni urona wathi wera mutumia waku ni ukuhikania ri mutumia ore ningi ora ati tono wa muhikiriria ati akone mugi muno na ningi athie guthukia kwene uria gwake aronire kurathukire no mutumia agigia wendo auge na tondu ugu niguo gwaikara na muthuri ugu niguo ndari reke nyende mutumia uyu wa keri reke tugie ndugu tugie na point nawe muthuri ndugakeikie mutumia wa keri na urire kuru ningi nginya niguo balance atumia aya no mutumia wa mukuru ri ugu ucio jenga turari horo waguo ri niguo watu wa mutumia ngatha ati ni kurutira wira ni gwikate umuthi ngatha icio guciona ngwiciria riu ona iyo ni thaburi ni rari horo wa miaka ngiri na ngiri yetu riu miaka ino twithutha ni haritu muno tondu understanding ile iko jenga ni ati muthuri niwe uri ha school fees ni uri ha nyumba jenga ukora athuri mena depression ndu wa nyumba na irio nyumba na irio na kurira ciana school fees na mutumia ndangimuteithia ucio ni wira waku no igwa ngatha icio ria cieka uguo ona atumia acio magitugirio ahau bere nie ni ndaikagia ritho uguo ngona ndakwira horo wa gwitu aiko ni gukiri ngatha maitu niyo na ndauga uguo tondu ni tuonaga micii ingi nengi kuda nduginya matego guthoma ati kabati na cingato ni gutire bia mutumia ikarete hau ki ndarehang'ia ndarokira rucini tene ni housewife aikaraga hau augete he gutire mu gikuyu-ini mutumia aturaga augaga he twarehe horo uyu wa atumia tondu ni thiguku na ciana nyingi ni iguka micii na it's very unfortunate tukiaririria niyo twaragia uhoro wa kindu gigwitwo aciari taru mweri 21 gakorwo kuria gwitu Kavete please gikuwa academy korwo mwaka omwe around mutu join gakorwo kuria gwitu Kavete twakorwo tugitwarira athuri na atumia akuru mirengeti na ikondoro that's nice tondu andu aya ni maraithie magakoma uru muno na kahinda-ini gaka ga thiguku niguo ciana nyingi cigiukaga gukithinjwo hau nja gwikwo maundu maria mangi ciana nyingi itirainuka na ciana nyingi ndari horo wa generation ino kuracoka turamenya ati generation ya iria yaciairwo in the 80s ni generation eedi muno it's me I nie na nie mwenye any generation eedete muno no inyue atumia ninyo mukota ona tiga thuri tondu inyu atumia ninyo mugwita ciana ici na kirira twana korwo nae nakio haha kirira kia nyungu niguo ati mutumia agakima nyungu akiuga oi gutie tukangania wako atari aroka mutumia we niwe wina hinya ucio wa gwita ciana na nyungu
kana kirira kugithia akire guo tugaga atiriri mutumia akire wiguithanagia mucii mataha maya turari uhoro wamo akirumaga akarumana muiduri uguo mutumia muiduri wake agatukania mata make na irio icio akauga ore irio icio iguana nyumba ino yako ero iguana uguo kigongona riko ni kigongona kia mutumia tura mundu atheca kaburi uguo kwiga ndatheca kaburi gaka ni undu wa wendo wa nyumba ino turanire kanyama na ciana nawe Ngai urathime ciana ciakwa ndatheca kaburi gaka no ngoreirie wendo nake mutumia eriko akiugaga ni ndeithirania nyumba yakwa ndeta ciana ciakwa o iria waheire kirira kia nyungu gikoragwo gikiruga ati wambire gwikira ciana ici nyungu-ini iria uhete we Ngai na gutire mwana umwe wakwa umwe uguo utarirurira gutire umwe uguo itarengire mukonyo na ni undu wa kurenga mwana ucio mukonyo na tha ciaku we Ngai watumire ngaciira mwana mugima nyinokiria mwana ni thakame yakwa ndaitire thakame ithe witũ nĩ ingĩakuire ũkĩhonokia ndĩna ruo rwa kwaga kuona ciana ciakwa itinũkaga agĩndĩo nĩo mataha agacoka akaihũra irio icio na agaciga metha-inĩ o harĩa mwana ikaraga magĩkũra ndakwĩra no mekũinũka koguo atumia mwena role nene muno ya gucokanĩrĩria mĩciĩ yanyu ya gukorwo mugĩta ciana cianyu na kahinda gaka ithu athuri rĩngĩ nĩ tuthiaga ũguo nĩ tũgũthiĩ ũguo ona thamare nĩ tũgũthiĩ ũguo na ngĩeno kaũrimũ fulani ũgĩthoma ũhoro wa Abigail kĩrĩkanĩro-inĩ Abigail mũthuriwe arĩ mũkĩgu mũno na rĩtwa rĩake in fact rĩamaanishaga he's a foolish one na muthenya umwe mundu gwitwo ni kurikia turarikia muthenya umwe mundu gwitwo Daudi akĩigua muthuri ucio ni arathinja na arathinja tondu ni kwari ceremony ya kwenja ng'ondu arathinja tondu ni arenja ng'ondu ciake Daudi agĩgĩtũmana akiuga thiĩ kwa muthuri ucio uyu mumwĩre atirĩrĩ niĩ na andũ akwa nĩtũmenyagĩrĩra ng'ondu icio ciake na indo ciake niguo andũ ake matikahũrwo nĩ thũ atũhe tu mũgate na kĩndũ tũngĩrĩa na ndivei niĩ na andũ akwa makinya kũrĩa rĩ mũndũ ũcio akĩũria atĩ nũ ũcio watũmana ti Daudi rĩu mau nĩ maitwa mahana atĩ rĩu ũcio na nũ nĩ mũthuri ũcio ũroria ĩni kũrĩa kagurukaga ũcio nũ rĩu ũratũmana gwakwa ndĩmũheire ta njehererai kĩrĩkanĩro kiugaga rĩrĩa andũ arĩa mathire kwĩra Daudi ũrĩa merwo Daudi atigire andũ 200 tu kambe agĩkua andũ makĩria ma 800 makorage mũndũ ũmwe no rĩrĩa athiaga Abigail nĩ aiguire nĩ ahehereirwo nĩ mũndũ ũngĩ mũgĩ hau mũruti wa wĩra akĩmwĩra no nĩguo gwathiĩ Abigail nake narua akĩharĩria ndigiri agĩciĩkĩra irio na ndivei na maĩ njĩra-inĩ rĩ magĩcemania na mũndũ ũgwĩtwo Daudi ũrĩa woka akũraga mũthuriwe kĩrĩkanĩro gĩa gĩthũngũ kiuga nake rĩrĩa Abigail amuonire akiuma ndigiri-inĩ yake akĩthiĩ agĩturia maru akĩmwĩra forgive my husband for he's a foolish man mũndũ woka akũragwo nĩ mbũtũ ya makĩria ma andũ ngiri adema akĩhonokio nĩ mũtumia ũmwe taigua ciugo icio agwa magũrũ-inĩ ma Daudi mũtumia mũgĩ mũno so atumia turari gũtondũ nĩ thigũkũ ciana nĩ ihũranaga nĩ cihĩtanagia na maithe mao rĩngĩ ithuĩ athuri nĩ tuthiaga ũguo twatuĩka foolish kana tũgaikia ciugo in fact mũtumia nĩ agĩrĩirwo gĩkũtareka iguongerere ciugo nini gĩkuũ kiugaga atĩrĩrĩ nake mũtumia mũgĩ amenyagĩrĩra ruciaro rwake tondu nĩoĩ akuĩte matumbĩ na nĩ mathiraga uguo we mutumia wa expose ciana ciaku kwĩ mũthuri guo acitigire kĩrumi waga kũhiga
waga kurora njira cia muthuri guo ni muici ni we muthuri waku ni muici ni andu atunyaga ni koni mani ndumwiraga toguo mutumia ucio aragwa maguru-ini ma Daudi gwa maguru-ini ma muthuri guo umwire nie ni undu wa rucio ruru rwakwa wira ucio rauta ndukuruta amu we wina mbegu na riria ngathika ciana ciakwa ithire ni muiritu ungi ukoya muthie kambe muciare ukuru-ini wakwa ndigo itari ciana mutumia mugi ni amarore muthuri ni ete ciana ni cinuke ni ciuke cirore baba wao ni aririe ciana iria ciugaga ati baba hana ni menete baba twanaria mundu wa turauga ni menete ithe muthuri twanaria nawe we mutumia waga kuingira hau gatagati we no ugatigwo utari ciana tondu gikinya miaka 45 matumbe maku ni magathira mere kwa heri na ni kwa heri ya mwaka uyu ya mwaka tirarikia biyo no ni kwa heri ya mwaka uyu gwiciria ni kwa heri for the year na njuge ni ndimwendete njitagwo Karanja wa Mwangi mwithira andu wa Mbale ya Mururia na mwihwa wa Angui ya Mbale ya Mwenda ungenda kunginyira no uhure thimu 0721 479 310 0721 479 310 ni kuyo ni mwiretu itagwo wa Njiko cio nwe we office na office itu haria Kiambu ugithie YouTube Gikuyu Academy ugithie TikTok no urore video cia kwa kuu no Gikuyu Academy ona Facebook no Gikuyu Academy niwe kaga ni kunjita muthenya ucio mwiretu Edward na Ithemba no ni ngageria muno nyone kana ngarikia na hota kujoin kuria tutumira gikodro kimwe mirengetie riri ukeiga ite represent dauma haha ni njengari na ofisi yakwa iri open muno ahure thimu gwisia ni ngahinga mweri 23 na hau uguo uguo no turagithi na mbere kuona andu na gukihe andu motaro na gwika magongona riu ni dakiuma gwikuruka gicwa-ini oyo mothe ni gura kuria gukorwo ndi Mombatha thiku ithatu na gukorwo ndi mukawa witagwo Ishaweri hotel Koronoka very nice wa murata ugwitwo Gicamba Peter ntugukorwo nake na geithike muno haria mageithie muno uguo mundu uyu Mombatha angenda kunyona ri ahure thimu iyo acokeru tucemania okeru haria Ishaweri hotel very nice ko mundu othe wi Mombatha Ishaweri is a place to be nikuo ugwikorwo ri haya asante sana muthuri ngoretwo ngithoma ibuku riake etagwo nongorio cia maritwa ma Agikuyu Kariuki wa Mbigi murata wakwa muno ibuku riega muno ngoretwo ngithoma na by the ni ibuku riega rirakwira Wambui ligakwira Njenganu ligakwira Comba ritwa ria gwithe ritwa ria Githweri Comba ni kwaririka 1843 rika ria Comba ni buku riega muno by the na ndi riega tondu ndina ri office ndithagia kumwenderia kuona mundu angenda kuyena oke office ni akurikora muthuri uraheire ibuku riri etagwo Kariuki wa Mbigi etagwo nongorio cia maritwa ma very nice book very nice asante sana ngatho nyingi muno ahire office tuiga office ire mundu oka office aba kuthoma akaba ritwa riake hau riu tukorete kwina mangi maingi muno matariho makira ma 50 kiri tukiruta revised edition kana kiruta revised edition ongerere macio nginya tukarikia ma Mugikuyu asante ni ngatho nyingi muno inyuothe mwakorwo muikaranitie na ithue ndona andu ingi muno makiuga Njenga please okera ibuku wa thoma ni thimo 31 kuma kamuhari ga 10 ikauga kai mutumia ngatha hinya kuonekai ni gukorwo thogora wake ukirite tuhiga twa goro muthuri we ni amwehokete na muthuri ucio ndangituika mukia anyita kirikano igathi na mbere na ukiwa ati mutumia ucio matuko mothe ma muoyo wake ekaga muthuri wake wega ndangimwika uru ehangagia na gutuma nguo cia guoya na cia gatani agathugura irio ciake kuraya agacinukia otameri cia bara kana otameri cia biashara okagira kuri o utuko agakihariria irio cia andu ake na akavangira ndungata ciake cia airetu mawira makuruta kirikano igathi na mbere na kuga ati ethaga mugunda
akagura na mbeca iria athukumite akahanda mithabibu. Mutumia ucio ekio arutaga wira wake na hinya, erutaneirie, nioi umithio wa mawira make mothe amarutaga o nginya utuko ugakura. Niwe mwene wio guthagira ndigi agagitumira nguo ciake we mwene, ni atugaga atheni na aria agi akamaohorera indo kwagia ba wenda makaga tondu andu ake me nguo cia urugari. Ningi negemageria macuka ma kwara urire agakehumbaga nguo cia gatani iria njega na cia babu. Uthio urikitie ni ibuku ria thimo 31 ni mutumia ucio ngatha. Torenda kwira muthenya 21st gaikorwo kuria Kavete tuikihe tugikiranira na uko tuikaranitie na athuri acio na atumia acio akuru. Mundu kwenda kunyona no tusemanie namba ni 0716 sawa na namba no oh my goodness 0716718525 0716718525 mundu kwenda twaranirie mugie na thigũkũ njega. Nie kumanagia na haha ni ndahinga ndahinga kumanagia na haha tugacemania o mwaka ucio ungi. Njamba ya wira anjire ndimugeithie muno riu ni iguite wega niguo iguite wega ni kunjira ni agacoka check up mweri 16 koguo no aroka akigua wega na akanjira ndimugeithie muno na ndimwendithirie thigũkũ njega na ati tukihingura mwaka twakorwo twi hamwe haha. Ngai wa muoyo amurathime na maria mothe mugukorwo mugika mungiro tongorio na mutikaumwo thutha. Ndimutware mwena uria ungi wa studio kuria nake Njoroge wa Githinji etayari gututwara kuria metha-ini ya mohoro. Muthuri riu tigo kirikuo riu no menya we ndaigua ni warikie ni anditigetie kahinda karaihu tondu ndarikia mohoro manginya thaa 7 na ni no kuhinga wira wa mwaka uyu na ni ngwenda gukwendera thigũkũ njega we na aria mwendaine na aria mwitainwo. Asante na mashabiki maku mothe magie na thigũkũ njega ya Christmas na mwaka mweru na andu makiria thigũkũ no baciriri no menyereri tondu na murio ni wiriagira nima murio ni wiriagira na ekaribu toinaga tene muno keragwo metha ni rikitie kwarwo na irio ni irikitie kuria no nyinge wimenyerere ndukae kwirianiria. Uguo maundu mothe ona mekitwo ri tumenye tutikerianiria. Asante mahinda mega Kenya bedore mwananchi kuria mashinani. Asante ucio ni mundu gitwo Njenga na timu ya Kimuri na kino kio Kimuri kia muthia kia mwaka uyu koguo Kimuri gigacokereria o ringi mwaka ukitire. Kenya be gutware mashinani tugoda kwira rito rekwa ni Njoroge wa Githinji arimi ya mashani kuma kaunti-ini cia Embu, Meru na Tharaka Nithi ni marateta kumana na mukimaniririo wa kahua thito-ini cia kahua cia KPCU. Arimi aya maugite undu uyu waya gucungireria hathara nene kuri arimi oriri mathogora meru ma ciringi 80 hari o kilo matari marakinyanirio ona thengia wa thirikari kwiranira. Riu marenda thirikari ikemituke gwetha kihonia kia thina uyu mekiya thuguri ya kahua guku bururi-ini yaya gukobofana. Kwina congestion tondu kwa kana kothe ga second gakoretwe kamamanirite thiini wa masto na ndagika ya mwisho riu konthe kai thiini wa Millers na gatingi bota kuthika nevenya unu karai kaiganire kwa muda murefu. Kahua karia alimi maratuite na hau mbere season ya kiambiririo-ini gia kimera ndiga kuhana ta kana karahana ta karakinyanira na gaka ga kimera ga ki mwisho wa kimera. Na riu alimi mena kiha muno ni kuria tiriri kale kabira iko gati ga korona ga konyorwo ri na nigetha gathie thoko ri gugacoka guthie atia kahua gaka gagituika nige guthie thoko ri gagacamania na karia kangi. Uguo ni kuga ni gukona backlog ya kahua. Ithuĩ kĩrĩa tũrageria gwĩka nĩ atĩrĩ tũrageria kũrora kana no tuone miru ĩmwe ĩgĩkorwo ĩna capacity ya kũmiru kahua ĩtuĩke licensed nigetha mũrĩmi ahote gũtuĩka wa gũkorwo no atware kahua gake kũu. Ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ ta kĩama nĩ tũrageria kũrora kana andũ acio mararĩ na ithe icio kũrĩ ũndũ mangĩũka metĩkĩre kũrisi facilities icio harĩ kĩama nigetha arĩmi arĩa othe marĩ thĩinĩ wa kĩama gĩa KCPA nao matuĩke gũtwara kahua kao kũu kamirwo na nigetha mahote gukorwo ni marakinya kahua kao thoko hindi ĩrĩa yagĩrĩire tondu nayo thoko kuri hari ikinyaga ikambĩrĩria gũikũrũka na kahua kaingĩ kangĩkĩria mweri-inĩ wa kerĩ gatagatĩ-inĩ ka mweri wa kerĩ
thoko nĩ thiaga rĩngĩ gakorwo nĩ yambĩrĩria. Gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi nĩ atarĩirie kĩoneki gĩake na mũbango wa gũkinyanĩria tabarĩra cia ũkũria kaunti-inĩ ĩyo. Wamatangi arahũthĩrire ihinda rĩa mathaa merĩ gũthoma ndũmĩrĩri yake ciikaro-inĩ cia mbunge kũrĩa arahoire ma MCA marutanie wĩra hamwe nĩguo gũkinyanĩria kĩoneki kĩu gĩake. Rĩrĩ bunge ya Kiambu ĩrathiĩ rũtha nĩ makoretwo na mweke wa gũthikĩrĩria mũbango wa gavana kũringana na ũrĩa abangĩte tabarĩra cia ũthii wa na mbere kaunti-inĩ. What our people want to see is that the fruit of their labor, as they put their best foot forward to build this country, are also complemented by the elected leaders, Mr. Speaker. And that is where I stand to be counted, Mr. Speaker. As far as the leadership of Kiambu is concerned, we shall be humble, we shall employ humility, but we shall also be firm in ensuring that we stand with our people. Nĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ Wamatangi amenereirie atongoria angĩ arĩa makoretwo magĩcogerana gwakĩrĩria mbara gatagatĩ gake na MCA ya Kiambu, rĩu akĩmahoya kũiguithania na kũnyitanĩra nĩguo makinyanĩrie maũndũ marĩa merĩire mũingĩ. We shall hang together, as I said before. We shall hang separately, Mr. Speaker, if we don't stand together at this time, Mr. Speaker. Ndũmĩrĩri-inĩ yake nĩ atarĩirie ũrĩa agaĩte na gũbanga mĩtaratara ya tabarĩra cia ũkũria wa matũũra mothe kũrĩa thutha wa kũhĩtũkĩrio arũgamĩrĩri a mĩthubarĩ kĩgĩna makĩria nĩ gĩkũheanwo kuma kũrĩ bengi ya thĩ. The following 11 markets in Lusigeti, Theta, Getuamba, Dumberi, Kamburu and Shenda. Others are Bibirioni, Karia, Gadanje, Gedega, and Karatu. Mr. Speaker, all those markets are under the county government program. We have other markets, Mr. Speaker, about 28 of them, which the county government is also establishing in partnership with national government. MCA nĩ matũgĩrĩtie ndũmĩrĩri ĩno makiuga korwo no manyitanĩre harĩ ũngania wa igoti na kũhĩtũkia mawatho marĩa marĩ mĩtaratara-inĩ tabarĩra ici no ikinyanĩre. Nake gavana arute wĩra wake wa kũ make sure thibitarĩ na iwanja na maũndũ marĩa mothe marendeka thĩinĩ wa maũndũ mothe marĩa tũreka ma project matuĩke ma gũkinyanĩra. Every departmental committee nĩ tũmahete timeline ya gũkorwo marĩkĩtie maũndũ mau na we are sure nĩ tũgũkorwo tũrĩkĩtie nĩgetha regulations ya andũ a health nĩ tũrandĩkĩra delegated committee rather chairmanship ya mũjara Kirenga nĩ kũrĩkĩrĩria mararĩkia na Mheshimiwa Mwĩbĩri nĩ kũrĩkĩrĩria mararĩkĩrĩria nĩgetha andũ aitũ mahote kwanjia kũrĩhwo. Na nĩ tũkwenda kũhe andũ aitũ a Kiambu hope tũmere nĩ twambĩtie kũ-roll out project thĩinĩ wa Kiambu County. Kaunti ya Kiambu yarĩire mĩbango ya kũngania igoti makĩria na gũthinga mĩanya na kũnyihia ũitangi wa mbeca cia mũingĩ nĩguo gũkinyanĩria tabarĩra ici. We are unequivocal as the county executive arm of this government that the services that the arm, that is the legislature, plays is critical and vital to service delivery, Mr. Speaker. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma ciikaro-inĩ cia mbunge ya kaunti ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Nĩ wega mũno Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti yaku nĩ yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ithano. Mohoro maya na mangĩ maingĩ ngakũria na gĩcũcũmanio na cia thaa 7 nĩ ũndũ wa Inooro mĩaraho rĩtwa rĩakwa nĩ Njũraga wa Gĩthĩnji.